President Ruto augite thirikari nene iria kaga nyumba 200,000 cia thogora wa thĩ o mwaka. Na arĩa mahũngĩtwo mahũthutha wa kwamũrwo gũtuĩka maminista kũũrio ciũria ikonainie na mĩtugo na mĩgendere yao kĩũmbe. Cihandĩte wega thaa imwe cia hwaĩinĩ, maya nĩ mohoro ma ĩNooro hwaĩinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui na kĩmũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui. Na tũkĩambĩrĩria, andũ atano makomete thibitarĩ-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kiambu makĩrigitwo dalili cia mũrimũ wa kũharwo gatema ta gũtahĩka na kũharwo. Kũrĩa arikana erĩ ao me hatĩka-inĩ, gũkũ angĩ 10 makĩrigitwo na kũinũka. Kũratuĩka andũ aya mararĩire irio igongona-inĩ rĩmwe mwena wa ĩNooro, arĩa marwarĩte magĩteng'erio thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na gavana Kimani wa Matangi, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa kwenjera kĩrĩa kĩratũmire andũ acio marware marĩa irio ici iria ciratuĩka irarugĩirwo kaunti-inĩ ya Nairobi na gũcoka gũtwarwo Limuru kũrĩa igongona rĩrarĩ. Na tukira andũ aitũ atĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Limuru kũndũ kwĩrĩga gũkorwo kũrĩ na ũhiki, na ũhiki-inĩ ũcio nĩ gwetĩtio irio iria ciarugĩirwo kũrĩa Kĩrĩrĩcua ikĩrehwo kũrĩa kũu nĩ andũ arĩa marĩ ageni ũhiki-inĩ ũyũ. Andũ 15 nĩ macokire thutha wa ũhiki ũcio makĩonekana manyitĩtwo kana mena mũrimũ wa korera. Ũngĩthiĩ wone kana nĩ mũndũ wa mũciĩ gwaku kana nĩ jirani yaku wone akĩharwo, mũndũ ũcio ndukae kuoya ũndũ ũcio na njĩra ya ũhũthũ. Oya mũndũ ũcio mũtware thibitarĩ na ũmenyithie andũ aitũ health nĩgetha ndagakorwo nĩ mũrimũ ũyũ. No ningĩ nĩ tũkwenda kwĩra andũ atĩ mũtikae kũgĩa na kĩeha, tondũ harĩ andũ acio othe 15 arĩa marwarĩte na magatwarwo thibitarĩ, no arĩa marĩ ũhiki-inĩ ũcio gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe wa mwena wa kuma matũra mothe ũtathire ũhiki-inĩ ũcio ũnyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ kuuga atĩ thirikari ya kaunti nĩ he mawĩra tũrutĩte na tũgeka maũndũ magirĩrĩirie mũrimũ ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Thirikari nene nĩ ĩrĩire kanjo ya magavana atĩ igai rĩa kaunti rĩrĩkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na ũkinyanĩria wa motungata ũtige kũhingagwo. Gĩikaro-inĩ kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩiguithanagia motungata ma thirikari nene na cia kaunti, magavana matarĩrie ũrĩa mangĩenda kĩgĩna kĩa ũiganania gĩkaramatwo nĩguo gĩgatiga kuonekana ta kĩgayanagwo na kĩmenyano. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Gatũrũ ka mateta ma kanjũ ya magavana ũramati-inĩ wa motungata ma thirikari cia kaunti gakoretwo karĩ gũcerithĩrio kwa igai rĩao nĩ thirikari nene na mũkimanĩrĩrio wa gũcerithĩrio kwa ihinda iraya kũmbĩte kĩhũba gĩa thirĩ wa thirikari cia kaunti kĩrĩa gĩtĩmĩire harĩ ciringi birioni 51 gũkinyĩria rĩu. Even as the county governments complain about delayed disbursements, they continue to hold over 30 billion shillings in their accounts. And we have agreed going forward that disbursement will be informed by quick absorption of funds. Arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũiguithania ũtungata wa thirikari nene na cia kaunti, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua erĩire magavana atĩ thirikari ĩno nĩ ĩharĩirie kũrũmia mũthingi wa ũtongoria wa kaunti na waragania ũgai-inĩ wa kĩgĩna, na nĩkĩo kamĩtĩ ya mwanya yũmbĩtwo gũthũrima mũgaĩre wa kĩgĩna kĩa ũiganania tũrĩa magavana makoretwo makĩendekithia. From the national government, we have communicated to our governors that the Ruto administration is desirous of the best working relationship between the national government and the county government. We have explained to the governors that the new administration does not want any conflict whatsoever with the county governments in the full realization that we are serving the same people.
Riu gutari na ministry ya thirikari cia matura, magavana marenda kanjo yao ikorwo na ithenya ria mwanya hari gutindika wendi na matanya ma county, thabari iria ikwambiriria na gucicehurira honge iria gatiba yugite ciagirire kuramatwo ni magavana inde cituire mathagu-ini ma thirikari nene. We have confirmed that intergovernmental relations are anchored in the office of the Deputy President, but we have agreed they will be under addendum to the executive order so that the Council of Governors is properly anchored in law in that particular office. Na riri ruhonge rwa urathi wa riera rugite ati kwaya gukorwo na mbura muthia-ini wa mwaka uyu kaunti-ini itiganite, thirikari yugite ati mihango ya uheani wa bataraitha kuri arimi aria maramibatara ugutwarithio na mbere unyitaniri-ini na thirikari cia matura. Ngiribotera ĩNooro TV, Gitagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto augete thirikari yake nĩ ĩrĩakaga nyũmba 200,000 cia thogora wa thĩ o mwaka nĩguo kuongerera namba ya Akenya arĩa maregwatĩra wĩikaro. President augete waki ũyũ nĩ ũkuongerera namba ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihanyihia namba ya andũ ethĩ arĩa matarĩ mawĩra. President eranĩire atĩ thirikari no ĩrarutithania wĩra na aigithia kĩũmbe nĩguo gũtigĩra nyũmba ici cia thogora wa thĩ nĩ ciakwo kaunti itiganĩte, rĩrĩ magavana morĩtio kũheana mĩgũnda kũrĩ thirikari nĩguo gũteithĩrĩria mũbango ũyũ kinyanire. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. President William Ruto athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia mũbango wa kũhe Kenya ũikaro ũrĩ na gĩtĩo, ũmũthĩ agĩkinya mwena wa Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ahingũrĩte nyũmba 700 cia thogora wa thĩ iria ciakĩtwo nĩ aigithia kĩũmbe. Housing inatupatia nafasi ya kila Mkenya kuwa na nyumba mahali pazuri pa kuishi. Jambo la pili, inatupatia nafasi ya ajira. President eranĩire mũbango wa thirikari wa gwakaga nyũmba 200,000 o mwaka nĩguo kwandandũra mũigana wa Kenya arĩa maregwatĩra mĩciĩ. President oigĩte mũbango ũyũ ũgũkinyanĩria ũnyitanĩri na aigithia kĩũmbe ya kambuni cia waki nĩguo kũheka mũbango ũyũ rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũthondeka watho wa kĩgĩna kĩa waki wa manyũmba. Kila mwaka tutajenga nyumba 200,000. Na kati ya hizo nyumba 200,000 kila mwaka, nusu ya hizo nyumba zitakuwa kategori ya affordable housing na social housing. Gũkĩrĩ ũguo, President arenda magavana kũheana mĩgũnda kũrĩ thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia mũbango ũyũ na kũgirĩrĩria Akenya kwendia mĩgũnda yao mĩnoru ya ũrĩmi nĩ ũndũ wa mĩbango ya waki wa manyũmba, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria wanangi wa mĩgũnda na unyihu wa irio. Nataka niwaulize magavana, ndugu yangu Joseph Lengu hapa na wale wengine wote, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi, mtupatie ardhi ya county, tutawasaidia kuweka infrastructure ya barabara, kuweka stima, kuweka maji, kutengeneza sewage, alafu vile vile tuwatafutie private developers ambazo watajenga na baadaye tutawapangia mortgage. My government will cooperate where we have open spaces to provide the land. Where we are required to do our bit, we will do our bit, because the task of nation building is not just yours alone, but for all of us. Oho icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado, President eranĩire iheo mama cia waki wa barabara reri ya gũkinya aikari Nairobi hamwe na ũthondeki wa mĩbaibũ ya gũte maĩ ma gĩko. Mĩbango ĩno ya ũthii wa na mbere ĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio mĩeri-inĩ 3 yũkĩte. Hizi manyumba zote, Your Excellency, there is no sewerage system. Hiyo ukituwekea na unajua wewe ni mkaaji wa area, tukitana mkutano ya nyumba 10 ujue hata wewe utakuwa area, kwa hivyo ninataka utakuja. Tuko na shida ya maji, we don't have enough water in Ongata Rongai, in Kiserian and in Ngong, na pili hatuna sewage katika town hizi. Mimi nimewaeleza ya kwamba mnipatie nafasi kidogo in the next mambo ya maji, kuna mahali imekwama kidogo. I'm going to sort it out. President no eranĩire wĩheani wa thirikari yake gũtigĩrĩra Kenya nĩ maraheo ngombo itararĩhia mbeca nyingĩ cia njoherera. Ngiribotera ĩNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Ciuria cia uria a minista athure manaruta wira wabici-inĩ itiganĩte hau kabere makĩria kĩũria kĩa ungumania, njũragano na ciuria ingĩ imarũmĩrĩre nginyagia magĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya ũthũrimi ya mbunge. Kindiki Kithure akĩũrio kĩũria kĩa ũrĩa mbeca irekwĩrwo gũkorwo ciarĩ cia ungumania wa NYS ciathire bengi-inĩ ya kambuni yake ya watho. Njuguna Ndung'u akĩũrio kĩũria kĩa wendia wa mũkawa wa Grand Regency gatagatĩ ga ciuria ingĩ iria cierekeirio Aisha Jumwa na Davis Chilchil. Harun Njoroge wa Maina nĩaratarĩria. Good afternoon. You may take your seat, the Honorable Aisha. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, kamĩtĩ ya mbunge ya gũthũrima andũ arĩa mathukĩirwo wĩra nĩ president ithiĩte na mbere gũthũrima arĩa mamũrĩtwo gũtuĩka a minister. Muthenya wa kerĩ ũrĩ gĩathĩ gĩa Kithure Kindiki ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka minister wa ũgitĩri, Njuguna Ndung'u ministry-inĩ ya kĩgĩna, Aisha Jumwa ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, Davis Chirchir ministry-inĩ ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga na Moses Kuria ministry-inĩ ya othe aya makĩigĩrĩrwo kabirũ-inĩ ka ũigĩrĩrĩki na mĩtugo kũringana na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba. We are seeking facts. Kindiki akĩũrio atherie kĩũria kĩa ũrĩa mbeca ciĩrĩkanaga ciarĩ cia ungumania rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ NYS ciatũmirwo bengi-inĩ ya kambuni yake ya watho, kũrĩa augĩte ndarĩ mbeca cia NYS arĩhirwo, ĩndĩ arĩhirwo thirĩ nĩ seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen thirĩ wa 500,000. From that same company, the initial payment was 500,000 shillings. The second payment was 15 million Kenya shillings. That went through your law firm. That payment was not made by any company, leave alone a company that supplied NYS. It was made by a friend of mine and a colleague called Onesmus Kipchumba Murkomen. The central bank. How do you do it? Nake Aisha Jumwa nĩoritio atarĩrie thitango ya kũhũthĩra ũru ciringi milioni 57 mbeca cia CDF ya Malindi, atarĩrie cira ũrĩa ũmũgũmĩire wa kũrathana kũraga mũndũ Kilifi na cira wa gwĩtahĩra mũgũnda wene. Jumwa akiuga thitango icio itirĩ na ũma na ciũmbĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũteti. My question is, do you own a gun and have you ever handled one? I am clear in my mind that I never shot anyone because I don't own a gun. I'm not a gun holder. And I don't know even the names of the guns in this country. Davis Chirchir, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩtambo komishoni-inĩ ya ihinda ya gĩthurano IEC, nake akĩbatara gwĩtetera ungumania-inĩ wa kandarathi ya komishoni ĩyo wa ciringi milioni 50 nĩguo kũibaibia thogora wa kandarathi ya gũcabithia maratathi na kambuni ya Smith Osman ya bũrũri wa Ngeretha. Chirchir akiuga thitango ĩyo yarĩ ya kũmũthũkĩria rĩtwa. Ũgĩũthũrimĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ Moses Kuria. A number of Kenyans out there tend to misunderstand you. Sometimes they perceive you as someone who is divisive, who can cause animosity by the way you carry yourself and the manner you communicate. Moses Kuria is my friend. We spent 4 to 5 days together in Pangani in the cell. You should also disclose that I came there to see you. Okay. Handũ-inĩ ha ĩNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku, tũkwamba kũhũmũka oro hanini. Tũgĩcokereria aikari a matũra ma Kĩũmbu na Kĩanũgũ Mwea gũthiĩ hathara thutha wa nyamũ ya gĩthaka kũraga mahiũ mao. Mazao Flourish nĩ ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet nĩ ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Silas's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster.
so almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence minor dhitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Murimi oregerila IPM makureheire mazao flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra mazao flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao flourish nĩ yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra mazao flourish fertilizer agrovet nĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Nini ngwĩrĩte wĩke maya mothe na Lia nĩndĩrakũhũrĩra rĩu ta he ndagĩka ĩmwe. Karani gũkũ oi Ngai nĩkĩ areka gũkũ? Nĩ umenya gũcio nĩ mwarĩ wa maitũ tũciaranĩirwo nake. Angamenya. Rĩu gũka gũkũ ũrĩa oka kwa mũrũ wa nyina. Atindage gũkũ. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Hallelujah. Ini uguo todo Joy Millers Limited mamwĩcirĩtie na mĩena yothe mũtu wa ngano raha premium ĩrĩa yoĩkaine ta kabagara na rĩu Joy Max mwĩvoko. Ũyũ nĩ tabakĩte. Ũyũ no kũrũgama nda. Bei ya thĩ mũtu wa hinya. Wakegua atĩa? Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Go chaiga witogo chai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mwero wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwena electric fence na zitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 245,000 only. Tucelere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao,
the easiest to jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Aikari a matũũra ma Kĩũmbu na Kĩanũgũ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mathiĩte hathara kumana na kũnyamario nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrerĩkana kũũraga mahiũ mao. Maugĩte atĩ nyamũ ĩno nĩ ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ o ona thengia yao gũtwara mateta kũrĩ rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka KWS, no gũtirĩ makinya moetwo. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Muciĩ-inĩ kwa Nicholas Buni nĩkuo tũmũkorete akĩhingũrĩra mbũri ciake iria itigarĩte kuma nyũmba na kũrĩa akoretwo ihingĩrĩte thutha wa ingĩ mũgwanja gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ ĩtaramenyeka, amwe aikari a matũũra maya matirĩ maramĩona. Ndoka ndakora tũbũri tũtũnge tũroo bau kiugo ndatũikũrũkia na barĩa ndeithagia, no thutha wa gũtũikũrũkia rĩ ndirakorera tũtũragĩtwo mbũri mũgwanja gũtara na ng'ondu iria ingĩ igĩrĩ. Makinya manini nĩ kwa aikari a itũũra rĩrĩ macemanĩtie kũrĩa kuonekete hathara ĩngĩ yumanĩte na tharĩkĩra o ta ĩno, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na ihoru inene. Ngĩkora bara ndobete ndũrũme yakwa ĩrĩa nini ngĩkora nĩ ndute na mwena wa nja na ĩrona mũkanda ĩkarũmwo aba ngingo ĩgacoka ĩkarũmĩrwo aba bakagĩa karima ĩgacoka ĩkarũmĩrwo aba marama kũuma. Tuĩka tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ nĩ nginyagia rĩ tũgũtũra tũbinyĩrĩirio nĩ kĩnyamũ kĩu, na kĩnyamũ kĩu ndĩronkorwo na tondu kinya mukinginya ciana cia thukuru ni iruga nikionete nginya kithaka giki riu ndagika muico gigucoka giki ate ni guturoria tungienda thirikari tuteithie na iturugamirire ngana mataru nyamũ ta ici njirigera no ndware mwana cukuru nacio riu ngumutwara na andu ndagika ino. Maugĩte atĩ nyamũ ĩno ĩtuĩkĩte gĩtango kuona atĩ ĩratharĩkĩra mbũri na ng'ondu cia matũũra maya, ũndũ ũrĩa ũramatigana hathara magĩtigwo na guoya wao nao gũtharĩkĩrwo. Nyamũ ĩyo nĩ nyamũ tũtaramenya nĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ, na tukamenya wona yarĩkĩrĩria na mbũri na ng'ondu ĩgũcoka kwambĩrĩria kũrĩa ciana ikĩthi cukuru, na ciana cia itũũra rĩrĩ ithiaga nginya ũtukũ kĩndũ thaa 11 rĩu ona gũtuĩkĩte aciari ciana ikĩthi cukuru no nginya mwana umagarue nginya bakubi o cukuru. Aciari maugĩte atĩ maraikara na wagagu wa kuona atĩ ona ciana ciao ciahia gũtharĩkĩrwo makĩria igĩthiĩ thukuru kana ikĩinũka. Rĩu ithuĩ nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩ tũngĩka ũndũ ũngĩ tondũ twagambia thirikari ĩtĩro